South B Nairobi na ikari ya gatundu ya muhuro kwanangirwo migunda ni mai kuma demu-ini ya Kareme ino. Tariki ni 21 mweri wa 11 na mwaka wa 2025 gunyitio ogeni mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho muthiari umuthi wa gatano wa kiumia ani ngioka gukunegereria maria tukiri na mohoro itwa ria kwa njitagwo ikuwa wa bociririkana no korwo kiaranirie na ithuĩ kuhitukira mitambo ya ndũmĩrĩri nguhĩ no atwandĩkĩre namba itũ nguhĩ nĩyo 2288 ngũnyitio ogeni harĩ marĩa tũkĩrĩ namo na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ erĩ nĩmakuĩte gũkũ angĩ makĩhonia nguraro cia mahĩa thutha wa mwaki gũtuthũka mwena wa Fuata Nyayo South B gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwaki ũyũ ũrĩa ũtoĩkaine kĩhumo kĩratuĩka ũcinĩte nyũmba itanyihĩire 500 na gũtiga aingĩ matarĩ na ũikaro. Mace Wadia wa Mũrĩithi no ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma mĩaraho ya ũmũthĩ. Matigari ma nyũmba iria ibete na gũtigwo mũu itũũra-inĩ rĩa Fuata Nyayo South B kaunti-inĩ ya Nairobi. Andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ magatigwo na nguraro cia mabĩa. Aikari makiuga rĩrĩ nĩ ituĩka rĩmagũthĩte. Na wawili walikuwa hapa hivi, walikuwa wameshikana, wamejifunika blanketi. Sasa walikufa tu hivyo kama wameshikana. Kuna wengine nilipata pale saa 12 nikatafutia mamangu usingizi. Nao walikuwa wamewekwa kwa ngari, mtoto na mzee. Moto jana ilikuja, moto ikachoma nyumba yetu, mpaka bibi yangu mpaka saa hizi sijui ako wapi. Watoto ndio niko nao, mama nimemtafuta mpaka saa hizi sijamuona. Mmeji yangu anakaa hapa amepoteza kila kitu, hana mbele hana nyuma, na mimi nyumba yangu ni kidogo, siwezi tosha na familia yake. Naongea kwa niaba yake, hawezi ongea kwa kamera. Mwaki uyu uria kuratuika ututhukite mathaini ma utuku ucinite nyumba itanyibaire 500 ugicungirira hathara ya muigana wa indo itoikaine. Kwa saa 8 usiku mimi nashtukania kwa usingizi, nimeshtuka kwa usingizi, nishtukania moto. Nasikia jirani anasema moto, kuamka naangalia kwa nyumba yangu imeshika moshi. Hakuna kitu nimeokoa, nimetoka tu na watoto wangu na mzazi. Wakati kulianza moto kitu saa 8, mimi niliokoa watoto peke yake. Mimi hakuna kitu yenye nimeokoa hata moja, mpaka manguo sani watoto wangu mpaka za shule, vitabu nini venye mtoto alitoka nazo shule. Na mtoto wangu anaenda kuingia form 3 na mwingine grade 7. Sai hata sina chochote. Aikari maugite kihumo kia mwaki uyu gitioikaine ende urebereirio ni mituthuko ya gas undu uria utigite aikari matari na wagwika amugutire kindu mangirabutire kuthara. Gas zililipuka mingi sana, tena gas ilisababisha moto. Kuna nyumba pale ilisi ya mawe na kuna zingine zimechomeka, hawana hata kitu. Kwanza mama na watoto ndio mimi nalilia zaidi. Wana mbele hata shule zikifunguliwa sijui wanaanzia wapi. Enye niko hivyo, hizo ndio nguo nilishuka nazo kwa kitanda. Sauti ya kwanza kuisikia moto ilikuwa saa 8 na tukashuka chini tukapata moto umeanza nyuma yetu. Na nyuma yetu kulikuwa na ngoropa 2. So wakati moto ilizika, gazi ya kwanza ikalipuka. Makiuria atongoria kumateithĩrĩria mabute gucokanĩrĩria muturire masakaite kuona gutiri uteithio monete nginyagia riu. Na venye area inaonekana hakuna mtu anashughulika. Kuna maji ilikuja inaisha, kuna gari inakuja, kuna maji. So we wonder how kuna gari inaweza kuja bila maji ya kuzima moto. Unaona hiyo ni serious situation. Kwa watu waheshimiwa wakuje watuangalie, wakuje watusaidie, tuletee msaada. Hatujaona usaidizi wowote. Tulikuwa tunalilia papa saidia maji. Sasa leo tunalilia nani saidia moto? Ruto uko wapi utusaidie tafadhali? Waitara mko wapi? Amos Mwao uko wapi? Serikali Sakaja uko wapi? Gavana wetu Sakaja uko wapi? Basari uko wapi?
kuja mtusaidie tafadhali. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Ngatho Masewajia wa Murithi, na tugithina mbere ni ati oriri arutwo a kirathi gia form 4 merigiriirwo gutiriha igeranio cia guothe bururi-ini muthenya wa umuthi. Minister wa Githomo Julius Migos Ogamba ni augite ati gukinyeria riu ciiko cia uici wa igeranio itanyihiire 400 nicio iribotetwo. Ona gukihana o uguo, Ogamba augite uici uyu ni unyihanyihite gukiringithanio na mwaka muhituku wa 2024 uria wari na ciiko itanyihiire 600. Dan Chege ni mwandiki witu ni aratuhinyirisha makiria. Minister wa Githomo bururi-ini Julius Migos Ogamba akiaria ari mwena wa Ekerenyo county-ini ya Nyamira hindi ya gutongoria mihango ya kuhingura igeranio cia muthia. Augite arutwo aria manyitekanite na mahitia ma uici wa igeranio ni mekuerwo makinya maruru ma kiwatho. Criminal prosecution where necessary. Impersonation cases will attract severe sanctions, including barring candidates from sitting KCSE until 2027. Hindi iyo Minister Ogamba ni ongereire Ministry ya Githomo ni ikinyanirie mitaratara mirumu ya gutigirira arutwo aria magireirwo ni kuingira grade ya kenda ni maingira hatari na thina o wothe mwaka-ini ukite. This will enable the ministry to conduct placement of learners into senior school based on their strengths and interests in the three pathways. Minister uyu ongereire igeranio cia JS ni irathi na mbere na kumakwo na gukinyiria tariki 11 mweri ukite. Muimirira ni magakorwo matangathitwo. Oho ni atariirie Ministry ya Githomo ni ireketie guthurima thukuru ciothe na arutwo othe bururi-ini, na riu hatari nganja thukuru ici ni igakorwo ikiamukira kigina kwambiriria tamu yukite mwaka wa 2026 kuringana na muigana wa arutwo o thukuru. The marking of the Kenya Junior Secondary Education Assessment is ongoing, and all efforts are being made to ensure results are released by the 11th of December 2025. Gukoretwo na ripoti cia thukuru cia maigerera iria ikoretwo ikiamukira besha kuma kuri thirikari, riri thukuru iria iri na arutwo anini itanyetwo kuhingwo. Handu-ini ha Inoro TV, Jitagwo Dan Chege. Na tukitigana ripoti ya Dan Chege ni atigeria ria maafitha a borithi kurugamia mucemanio wa ruhonge rwa mung'ethaniro mwena wa Marava ni atirire thutha wa muingi kuingata maafitha a borithi. Maafitha a borithi maingirite aria kana mataingirite aria mekuhuranagiria hari mucemanio wa atongoria a mung'ethaniro uma wikirwo thukuru-ini wa muthingi wa Marava. Ahariria mathamire kundu kungi wa gutabaniria mucemanio uyu. Atongoria na aikari mwena uyu ni mamenereirie kugikikia maafitha a borithi na kuorota thirikari ni magerio mayo maguthararia mucemanio uyu. Sisi hatuwezi kukubaliana ya kwamba nyinyi mtoke huko mkuja mtupanga hapa Malava ati tupikie yule mtu failure kwa sababu nyinyi mmesema. Sisi mkutano wa leo hapa Malava utafanyika, mkutano wa upinzani utafanyika. Nipende usipende, hata sisi potapota tumeamua ya kwamba tunakuja tungoje usalama wa wengozi wetu. OCBT wa Malava, tafadhali wachana na watu wa Malava. Tumekuleta uchunge usalama wa watu wa Malava ama ufuruke watu wa Malava. Unafuruka watu wa Malava ama utalinda watu wa Malava? Angalia kwa kasi yako. Kenya Kwanza imekuwa na mkutano yao hapa kwa mashule kama wanafunzi wanafanya mtihani. Hakuna mtu ametatiza hiyo mkutano. Leo hii tuko na mkutano ya upinzani. Tunataka mkutano ya amani. Wamepika watu wa upinzani, supporters wa Seth Panyako. Sisi kama upinzani tunataka mkutano ya amani. Sisi tumefurushwa hapa kwa sababu hii mkutano si halali. Na hii mkutano ni halali. Hii mkutano ukienda kwa programu ya IPC, hii mkutano iko. Na sisi kama wakaaji wa Malava tunataka tuambie huyu OCS, huyu mgeni asitumiwe kama ile OCPD huyu mama asitumiwe, kwa sababu sisi ndio watu wa Malava na tutakane, si ndio? Yeah. Tukiuma Marava ni ati Minister wa Ugiteri Kipchumba Murkomen ni ugite ati thirikari ni gathikite mitaratara yothe iria irabatarania kuri na ithurano nini. Murkomen ahithuritie ati maafitha a ugiteri ni mongereirwo kuria ithurano ici cigukorwo igitabanio
na akauga nimegutigirira ithurano ici ciekwo gutari na nguyo ciothe. We have put in place an elaborate security plan with the objective of ensuring that all the areas where we have by-elections are properly secured. The Inspector General of Police has already deployed officers to the areas. We've mapped out the places where we foresee, some kind of heated campaigns that can easily lead to conflict, like the way it was in Kasipul and other places. So I am confident that we are going to secure the elections properly. And also we are asking the supporters, the aspirants and their political parties and their campaigners to observe the law, because if they break the law, they know that there's also consequences in terms of the electoral malpractices. Na tugithi na mbere ni ati aciari ni moritio kugia na uigĩrĩrĩki wa kũrora mĩgendere ya ciana ciao makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ihingĩtwo na ciana igũkorwo mũciĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ kana gĩthomo gĩtanahingũrwo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri arĩa augĩte atĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ gũkoragwo na ũgwati wa ciana gũthũrima mĩgendere ya ciana ciao rĩrĩ marĩ rũtha rwa ihinda iraya thutha wa gĩthomo kũhingwo. Igĩte mathukuru noguo nĩguo kũhuana. Ũguo nĩ kuuga atĩa niĩ ndĩrageria mũno gũcaitha aciari magerie mũno kũnyitĩrĩra ciana tiga gũikara mũno tekũmenya harĩa mwana waku arĩ na ona harĩa mũikarĩte na mwana mwĩre kaũndũ kega. Makĩaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba hĩndĩ igongona rĩa kũrekereria imwana makĩria ma 170 moigĩte harĩ bata o mũciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ gũtigĩrĩra ciana ici irĩ na ũmenyo wa rũthiomi rwa ũndũire. Maitũ kĩrĩa matũthomithagia Gĩkũyũ no kĩo gĩkĩ twaragĩria andũ. Thĩna ũrĩa tũgĩte naguo thikũ ici nĩ atĩ kũrĩ na andũ marenda gũtua karĩo moĩ mũno na karĩo mwena ũhoro wa Ũgĩkũyũ mũno. Kĩrĩa kĩheanagwo nĩ anake aya twaruithia, aya nĩ athuri twaruithia athuri arĩa makahikania rũciũ na twaruithia anake aitũ nĩguo rũrũ rũtikore. Na no mũhaka ciana ici ikerwo Mũgĩkũyũ ahana ũũ aikaraga ũũ, na tondũ mwanake ũyũ nĩ atũrĩte kanitha nĩ oĩ wega na ũru rĩ, ithuĩ tũraikara na o mweri ũmwe tukamahe akemenya niwe u. Uge o ta uyu ni urekereirio ni patron wa kĩama gĩkĩ mwena wa Kĩamba Macharia wa Mbugua ũrũhinyĩrĩirie atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari othe gũthingatana na mĩgendere ya ciana ciao rĩrĩa irĩ mĩciĩ-inĩ. Wega ũcio cinaguo ũgĩ ũcio citĩrĩirwo inyuĩ mwathiĩ gũciongerera nĩgetha igatuĩka athuri a kĩama na igatuĩka ciana njega cingĩtongoria bũrũri. Oho hĩndĩ igongona rĩrĩ nderetie gĩbata wa rĩtwa rĩa rika rĩrĩ nĩ yumĩrĩtie athuri aya makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũnene. Rĩtwa kĩrĩa kĩna bata nĩ tũkaririkana nĩ kwarĩ na ũhoro ta ũcio no kwanakorwo na marua maingĩ rika rĩa Gatego, rika rĩa Kamande, Kĩmiri marĩtwa na gũtirĩ kwagĩa thĩna. Koguo no hoya athuri othe tondũ tũraria ũndũ ũmwe tũrutaga kĩama kĩmwe mũkarekaga tituoka harĩa twathiĩ atĩ gũthiĩ kuga athuri aya mũthuri wa Gĩkũyũ nĩ ũmwe. Aciari a imwana irĩrĩkĩtie gũtuĩka anake thutha wa kũgimara maugĩte nĩ maiganĩte na ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratwarithio na mbere na mũno harĩa ciana ciao irĩ na mawathe na arĩa matarĩ na hinya wa kĩmbeca kũrũgamĩrĩra irua rĩa ciana ciao. Koretwo ndĩna challenge nene tondũ mwana ũyũ nĩ arĩ agimare last year akĩrwara. Rĩu ndĩrakoretwo ndĩna challenge nene ya kĩmbia tondũ ndĩrakoretwo ndĩharĩrĩirie na indo ciothe iria twerĩtwo tũgũre na ngĩharĩrĩirie na mbia no rĩu ngĩona cia mwana ũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhara nĩ ũndũ wa riboti ona tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikũri a itũra rĩa Karera Gatũndũ ya mũhuro rĩu marenda marĩhwo ngarama ya indo ciao gwata irio mĩgũnda-inĩ kumana na mwaraho ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ huhĩrio ĩmwe ya mũberethi wa ndemu ya Karemeno 2 kũhingũrwo na kũmatũngia hathara nene. Maugĩte rĩu nĩ tirita rĩa mbere na nĩ rita rĩa gatatũ gũtũngio hathara ĩno na o hĩndĩ mahanda matigethaga. Rĩu marenda kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Athi Water yethe kĩhonia gĩa gũtũra. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ndeto makĩria. Nĩ mwaraho ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ maĩ gũitĩka kuma mũberethi-inĩ wa ndemu ya Karemeno 2 itũra-inĩ rĩa Karera Gatũndũ ya mũhuro, maĩ marĩa matigĩte aikari magĩtara hathara ĩtarĩ gĩthimi. Mũruruma mũnene mũno no ndiramenya nĩkĩ
ndaigua mururumo ndaukire korwa ni to ndaigua mururumo we na mwena wa rugo ndakwa ni mai maturiku haha mai mari mana speed nene muno maraikuru kinya kuria migunda-ini itu marathukirie rara mbembe kuni handite avocado irathukangirio ciothe. Aikari amauguite ati tirita ria mbere mai maya guiteka amu mari na imera ithatu matagethete kumana na irio ciao gukuo ni kiguo kia muberethi uyu. Uria nyonetio ni mai thabari ino ni ya gatatu itari kindu ndiaga na tariu uguo ni ndirarimite ngahanda mbembe ngahanda mboco mugunda ucio wakwa ni ukoragwo wina marigo na marigo ni mathukirio ni mai igirwo ndi nyiki muthuri wakwa agikua riu mugunda ni magande nyiki na ndire kindu ngethaga tutigecaririo kuria tugugithie tugakiheo migunda ono koni na guku weru. Munini wa cifu itura-ini riri augite muberethi uyu urahinguritwo niguo urutwo riera no uracungiriria mwanangiko. Ihoru nene muno ni undu wa environment kindu getwo environment ni tondu mai maya haria maturikira haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai maya ni mekitwo test na makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga uguo ikari itura riakwa mena thina muingi muno ni undu wa mai maya tondu mahuraga hakuhi ukimera ta imera ta ithatu uguo matikoretwo makigetha na riu tukahoya ene andu aria responsible na miberethi ino ya karimenu makorwo magiciria uhoro wa ikari kuria mai maya mao magereire makorwo makirora aikari akuo ni tondu andu matigithama kuria maikarite. Aikari riu makiuga marenda kihonia gia gutura giethwo amu muberethi uyu ni umatungitie hathara o ya kuigana. Thirikari iturehe hathara iria tuthiite kwanja tiribu ino na tieno iki ni miaka yothe kai muberethi ino ya tene rega guturika niki ino kaya kirirwo ya macoya kana ni ya matharara irio ciothe hindi wengi mokire makireane peanut tondu moigire mekuriana taito na makiuga avocado emwe uria munene mari ha ciringi ngirinya karia kanini mari ha ciringi 800 koguo na avocado emwe kimera kimwe ona ikureho na makiria 10,000. Grifotera Inooro TV kuma itura ria Karera Gatundu ya muhuro ni njitagwo Wero wa Mwangi. Ngatho Wero wa Mwangi ina miberethi ni gukienderorwo kana ya hathara ni gethe gitie gutungia aikari acio hathara na tugigithii na mbere ni ati ruriri rwa Gikuyu ni ruthingatitwo kwa guteaniria unduire waruo niguo gucokia ruwi mukaro na oho guteaniria maundu maria makoragwo me mugaru na unduire na meikarire ya Ugikuyu ni ritana hari andu ya athuri a kiama county-ini ya Murang'a aria makoretwo muharini wa mbere gutabania irua ria mwana wa kahi ta uria Victor Kinuthia aratariria. Mamwe ma magongona unduire-ini wa Mugikuyu ni irua ria mwana wa kahi ruracio hamwe na gutinia kiande gatagati ka magongona mangi. Na oriri mwana wa kahi akoretwo atebebete na ureri wake kugumirwo ni mathina kiondorita athuri a kiama county-ini ya Murang'a makoretwo makimuthairira na njira ya kumuruithia na oho kumuhe motaro na Mwangi Njuguna niwe muikariri giti wa ndundu ino. Niturera ciari uhoro wa diaper tugioka kuruithia ciana ri niturona kwina thina tondu ciana iria irohwo na diaper ta kwanja mathaa 24 ni urakora ati kiga ni giacokire na thutha na ni kanini ni gwethererwo karethererwo no uria ureketio we free ni urona ni mwega na ni uraduithika koguo twakiuria aciari aitu please atimia tigai gwikara ciana citu cijoe diaper ndimuonaga ciana cia mathai irakagiririo guo no gacuka koguo kiga kiu gigicoka guthii kurua igakorwo ni kiga kiega. Oroho ndundu ino ya kiama ni imenereirie ikundi iria ikoretwo ikiendekithia kuruithio kwa airitu na atumia. Irua ria atumia gutiri na tungikaigua mundu muthuri wa kiama wina uhoro wa irua ria atumia ucio rutire nake no mundurume wothe no kinya atemwo na aruithio nyama ya gerima. Maritie maya hindi ya igongona ria kurekereria ciumiri iria iraruithitio ni athuri a ndundu ino mwena wa Trinity Maragwa. Ingiendera mwana ucio akure wega muno nie ta muciari ni ngurugama mwena-ini wako murora wega horo-ini uria mathomithitio na atumia matiheanaga kirira no ni makorwo no menyo na ugi athuri nio maikaragia ciana thi magacihekirira koguo nie tondu ndire na muthuri urandarira mwana
ni ndamarehera ni ndamenya ni ekurutwo mitigo miega na ni ekwirwo uria guikarania na society. Athuri aya makoretwo makeciumĩria ici motaro matiganĩte ma ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩtiria mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa kahĩĩ. Hamarĩtwo njĩtagwo Kariuki wa Kamau, barĩa ndĩ mũgaciko barĩa Kimarua. Athuri a kiama walikuwa wazuri, walikuwa natukalisha, walikuwa natufundisha na thayo na demothuriki. Wa mbere ndina gikeno muno ni guka kwa athuri magatutara tukagimara gatagati wa matu ni matubundithĩtie magatwĩra atĩ kũrua ti kũgimara tu gatagati wa magũrũ nginya gatagati wa matu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ indo iria irabataranagia wĩikia-inĩ wa kura kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kwĩna ithurano nini yanjĩtie. IEBC kinyagia indo ici nĩ iranĩire ithurano cina waragania ta ũrĩa watho ugĩte. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Commissioner wa IEBC Mohamed Nur Hassan no ugĩte atĩ matiamũkĩrĩte ndũmĩrĩri o yothe ya ũheani wa mbeca ihĩtahĩtano-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Oho makiuga matiamũkĩrĩte mateta na mamũkĩra nĩ megũkorwo magĩtacukia makinya ma kĩwatho. Sisi yetu ni kutengeneza mazingira mema ya kuhakikisha kwamba uchaguzi imefanyika bila shida yoyote. Ninyi kama tume mmeridhishwa na kiwango cha maandalizi ya uchaguzi? Kabisa, kwa sababu tume hili inaongozwa na commissioners ambazo wana experience ya kutosha, na bila shaka pia tuko na secretariat ambayo imefanya election kwa miaka mingi sana, na tunahakika ya kwamba maandalizi haya yamefika kiwango ambayo tunahitaji ifike. Minister wa ugitĩri Kipchumba Murkomen nĩ ugĩte atĩ thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩratabarania kũrĩa kũrĩ na ithurano nini. Ngakĩrwo riboti ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra ndaya wona yarĩkia kũharĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. No kuma haha njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie o hanini twacokereria nĩngũkorwo ngĩkũmũrĩkĩra riboti iria ingĩ tũkĩrĩ nacio. Ajaja tutigira hau twakwire muno mwirori wa Inooro TV hamare tojitagwo Maina wa Kimani kana Kiuria wa Ithaga rĩetu. Ajuga kwa wina kiuria no urie tukugani wega muno niguthi na mbere na support gutunyitira for the last 10 years tigani inyu tutigire ha nigaturuga happy birthday Inooro at 10 kaya murathime amugere matukone muthi na mbere gusupport Ithago kokumago. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marehi guothe bururi-ini na marehi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. We, kimwana, hikura
guku nyumba ni yakwa na ndurihite rent kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona guku uraikara nio manyendeirie no uri wiganire guku ukaga kuonia handu ngigura hatuike haku kondo tikungi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo uyu turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title necio ici tuhurire thimu 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana utucerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wigwatire handu ngita haku. Jehova ne mureithi wakwa ndireke ndoikienda njage ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru akandongoria maĩ. Kwĩgĩra Jehova niwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#. Kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nĩ arĩ energy ne kũmĩtwara ku ningĩ tũngĩtwarania ũguo zitue mwana ũyũ nĩ arĩa energy no rĩ ekũmĩtwara ku tondũ tũgĩ consider budget mũno rĩ nĩguo nĩ tũkuona ta responsibility ciĩ nyingĩ mũno na he mũino-inĩ rĩa atĩrĩrĩ kila mtoto anakujaga na sahani yake. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa twĩ namo o ta ũrĩa ngũkwĩrĩire. Gũkoretwo na thĩna wa wagi wa maĩ matheru ma kũnyua matũũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ ya Ngewa kwa Michael Gĩthũngũri kuma rĩrĩa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Nairobi yatinirie maĩ marĩa yendagĩrio kambuni ya maĩ ya Gĩthũngũri kumana na thirĩ ũrĩa gũkinyĩria rĩu ũtĩmĩire ciringi mirioni 200. Matũũra maya maikarĩte marĩ mang'aru ona makĩhiũranagio na magĩkuruhanagio nĩ ndemu ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũhe mũciĩ mũnene wa Nairobi maĩ na marĩa mendagio na gũtambio Nairobi nĩ kambuni ya Nairobi Water. Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matũũra matiganĩte wodi-inĩ ya Ngewa kwa Michael Gĩthũngũri maikarĩte marĩ ang'aru nĩ maĩ gũkũ makĩũmĩrwo na kũnyota kumana na mĩberethi yao kũniara. 1 or 2 months nĩ tũkoretwo tũtarĩ na maĩ na nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ nĩ tondũ maĩ nĩ marengirwo nĩ Nairobi Water. Matũngĩtwo nĩ mũng'aro ũyũ kuma rĩrĩa ũtungata wa maĩ ũrĩa maheagwo nĩ kambuni ya maĩ ya Gĩthũngũri watinirio nĩ kambuni ya maĩ ya Nairobi kumana na kuoyanĩrĩra kwa mathirĩ marĩa kaunti ya Kiambu kũgerera gwa kambuni ya maĩ ya Gĩthũngũri ĩtarĩ yarĩha na rĩu magĩkinyĩria makĩria ma mirioni 200. Na twabuatĩrĩra tũrerwo nĩ kũrĩ na bill ya over 200 million na ta ithuĩ ta ikari a gũkũ Ngewa maĩ nĩ tũrĩhĩte rĩu nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩ tũrengeirwo maĩ nĩkĩ. Maĩ maya nĩ matũ-affectĩte mũno tondũ rĩu no mũthenya ũbindaga ũhũthĩre maĩ maingĩ rĩu maingĩ ona ma kũnyua nĩ macumbĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ Gĩthũngũri Francis Kahuha augĩte thĩna ũyũ waya gũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa thirĩ ũyũ ũkarĩhĩka. Mũndũ wothe ũrĩa ũrarengeirwo maĩ kana maĩ matanoka gwake kambuni ya Gĩthũngũri tũtikũrĩhia mũndũ ũcio maĩ atanyuĩte ũguo tũtigwĩtĩkĩra. Mũndũ akũrĩha o maĩ marĩa anyuĩte na ũgũtarorwo kũringana na marĩa anyuĩte wona marĩkia gũcoka. Aikari a wodi ĩno ya Ngewa maratũngwo nĩ thĩna ũyũ ona gũtuĩka ndemu ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũheana maĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩao kĩa ũmbunge. Maĩ tũtirĩga tene mũno maĩ nĩ twarengirwo nginya gũkũ gĩcagi. Rĩu nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ maratũhingĩra maĩ nĩkĩ gwakĩrigwo katũrĩhaga makĩrĩaga. Matũhingũrĩre maĩ nama at least tũgĩthambe tũtherete. Rĩu
marenda atongoria ao matongoretio ni gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kuingirira niguo manyotoke na mangaruke. Nguhoya thirikari itu ya county police na atongoria wayo na Kenya Githunguri Water macokanirire mamenye ithuĩ tithio twina thina ni ithuĩ twina thina wa mai o macokanirire nigetha mamenye uria meguturihira mai tuthii na mbere na kunyua. Aje tunalipa na ile chakula ambayo tunakula, hebu angalia sahani hii, sahani hakuna tu, sahani ndio hii iko na makaa. Mimi mwenyewe siokangi nitoka na nini togo ne turehoya korwo twahotekeka thina uyu tanathie muno kugie na mirimo ya kipindupindu handu ha hingo ria mathina monekire ma mirimo tucugurikirwo na ihenya tureherwo mai handu-ini ha Inoro TV. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩngatha Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tuthinginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kuria munini wa president Kithure Kindiki akiri mihango-ini makiri na ameba a thirikari ino ya Kenya Kwanza kuria kukiri na uthuri wa njeki wa ikundi itiganite ku mwena wa Mathira guku ni kaunti-ini ya Nyeri. Reke twambe tuthie imwe kwa imwe nginya kuu tukorwo tukiigua kiria kirathie na mbere. Watetea kwa rais haingewezekana. Kwa hivyo nataka niwahakikishie mahitaji yenu yote ya maendeleo, kwa sababu mko na mjumbe anajua kukaa vizuri na wale wako kwa vyo vya serikali, ndio akamue kwa watu wake wapate ile wanahitaji. Hata ile bado hamjapata itapatikana, kwa sababu tuko na heshima na mheshimiwa Wamombi. Wamombi ni fire si fire, Wamombi ni noma si noma, Wamombi aendelea si endelee, Wamombi ni 2 term si 2 term, yeye ni 2 term. Wakiwa na William Ruto ni 2 term. Wamombi na William Ruto ni 2 term. Wamombi na William Ruto ni 2 term. Wacha nione 2 term. Salala. Kumbe kumekuwa namna hii. Kumbe nyinyi Mathira ni fire. Kumbe nyinyi Mathira ni fire. Nyinyi ni watu ya Mbwekse. Nyinyi ni watu ya Mbwekse. Wacha nione Mbwekse. Salala. Basi ile tu nataka niongezee, kwa sababu sitaki kuongea sana. Ile unajua tuko na by election pale mbele, mimi nataka kwenda kunyorosha hapo kidogo. Ama namna gani? Na hakuna story, hakuna kisirani, mimi naenda kunyorosha tu kidogo hapo. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wacha nione wala nasema niendelee. Ile mambo Wamombi amesema itafanyika na ile ingine imefanywa. Ile tu nimeongezea kama naibu wa rais na kama mmoja wenu, mimi natoka sehemu hii yetu. Kuna barabara tumetangaza jana ambazo zitajengwa upya na zipanuliwe. Wakati rais alikuwa kule bungeni, ikatangazwa ile ya kuunganisha Karatina mahali Marwa inaishia iende mpaka Isiolo. Mulisikia hiyo barabara ikipitia Nanyuki? Mulisikia hiyo barabara ikitangazwa? So nataka niwahakikishie vile hiyo barabara imetangazwa, tumeongea na Wamombi, Wamatinga, Mukami, Washeni, DMM na viongozi wale wengine wanatoka sehemu hii ya Nyeri ambao tuko nao serikalini, wakiwemo ma-PS wetu, PS Alex Wachira wa stima, PS Anne Wang'ombe wa gender na wale PS wengine tuko nao. Tumesikizana, walikuja kwangu na wakanipatia information, nimepelekea rais na rais amekubali ya kwamba hiyo barabara ikijengwa lazima ipitie Nyeri town. Hatutaki Nyeri town ikufe, kwa sababu ikifanya shortcut huko kwenda Kiganjo, Nyeri town itakufa. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo barabara dual carriageway itapitia Nyeri town. Niendelee nisiendelee? Si hiyo ndio maana ya viongozi?
ama iko maana ingine? Sasa mimi nikiwa deputy rais, kazi yangu ni kusaidia mahali viongozi hao wengine wanataka msaada na wasaidia. Tunafanya kazi pamoja, kwa sababu mtu mmoja hawezi saidia peke yake. We must work together as leaders. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo PS wa stima najua kwa hapa, najua tumetoa 868 million ya rural electrification, ya kuweka stima kwa manyumba ambayo bado hayana stima hapa Nyeri County. Na mimi najua kuna sehemu za Nyeri County bado connectivity ya stima iko chini. Kwa hivyo tumerudi, kwa sababu hiyo 848 million. Ocio ni mutongoria munini wa president guku bururi-ini Professor Kithure Kindiki uria kiri mihango-ini ya kuhura njeki ikundi tiganite kuria kaunti-ini ya Nyeri, na ni agikorwo akiuga ni ugikorwo agithiginya kuria mwena wa mbere. Indi tugitigana na icio ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni athiete na mbere na kuhurira murirukio wa federa wa mung'ethaniro mwena wa Mbeere North, na kimunini wa president Kithure Kindiki ni okirire Gachagua na njira nene akiuga we ni mutongoria wa kirima Rigathi Gachagua. Juliet Wandi wa Muthoni ena uhoro makiria. Mutongoria wa kiama kia DCP ali icera-ini riake mwena wa Mbeere North kuria aratongoria kampeni cia mung'ethaniro ni ongereire president na njira nene akiuga ndumiriri yake ya haria bururi uri bunge-ini no ya kuhenia a Kenya. Sasa leo Kasongo wako bunge na barua mrefu ati asomewa Kenya ile amefanya na ile atafanya. Ni uongo si uongo? Nyinyi mtamsikiza? Iko haja ya kusikiza Ruto? Gachagua akiuga thirikari ya Ruto no ugumania na kuhaka a Kenya, goko akiuga nirahuyonia a Kenya mwena wa Mbeere North mbele ya githurano kia kiumia giukite. Saa 8:30 ameita bunge hata kuwa pale na kunywa maji ati akisoma tumefanya hii tumefanya hii. Yeye alituambia atatuweka pesa kwa mfuko, kuliko atuweke pesa kwa mfuko ile kidogo tulikuwa nayo. Akafanya nini? Kasongo aende asiende? Gachagua agithii na mbere kuria aikari mathure Newton Karish uria aranyita mbaru githurano-ini giki. Sasa wewe Kindiki, wewe ukiulizwa kandidati yako atafanya nini? Na mimi nataka niseme, nimesikia huyu Roko ati anaambia watu ati uende upigie Muthende kura, ati upige picha, ati baadaye ukuje uchukue pesa. Hiyo ni uongo. Hii uchaguzi ikiisha hakuna mtu atakupatia hata shilingi 10. Si mnajua hiyo? Ngapi? Tam ni ngapi? Nake munini wa president Kithure Kindiki ni atongoretie mihango ya kampeni ya kiama kia UDM akioria aikari kunyitirira Lee Muthende. Ni ule mkora alishindwa kumanage uongozi, kukaa vizuri na wakubwa na wadogo, kutoheshimu watu. Huyo ndio amekuja huku na kimbelebele mingi. Kindiki akioya mweke uyu gukirira Gachagua akiuga ni mukabira na gutire kindu angiraha ekire riria ari munini wa president. Wewe chama chetu cha UDA kiliketika kukataa, the party rejected you, ukaleta maandamano pale Mathira, ukasema no Rigathi no Ruto. Uliingia katika kiti kupitia maandamano na fujo. Oho Kindiki augete wenewe mutugiru makiria getaru-ini giki gia gatagati na Gachagua no mugambo muhetuku ni mahinda. Na hii kazi ingine alishindwa kufanya. Hati ho kama sio mimi Ruto angechaguliwa. Wewe tumekupatia kiti ya naibu wa rais last minute, wakati William Ruto alikuwa amefanya campaign, akafanya urafiki huko Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya wakaamua wamchague kama rais, lakini tukamwambia mmoja wetu sehemu hii akuwe running mate. Hatukusema Rigathi akuwe running mate. Gerifotera Inoro TV, retwa liakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni. Ni sawa, wacha kusumbua wananchi.
Na tukitigana na icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio oro hamwe na ya nda nĩ gwatanĩtio na kwaga gũthingata mĩrĩre mĩega makĩria kũrĩa irio iria ikoragwo ihũthĩrĩtwo na ihuhĩrĩtwo ndawa nyingĩ. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio kũhĩmbĩria irio itarĩ ndawa oro hamwe na cia ũndũire. Moni wa Thuku arĩ na riboti makĩria. Nĩ arĩmi kuma itũra-inĩ rĩa Thaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makoretwo magĩthomithio ciĩgiĩ ũhandi na ũrugi wa irio cia ũndũire na nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagũmĩra. Na kũringana na ataaramu a mĩrĩre, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoretwo na arwaru a mĩrimũ ya kansa na ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ kũrĩa irio itagĩrĩire. Ngĩthiĩ na mĩciĩ, if you go from one village to another, ũkathiĩ mũciĩ ũyũ ndũngĩaga mĩciĩ mĩingĩ ĩgũmĩirwo nĩ kansa mũno, na kansa nĩ ũkĩte ikarete ikabinyĩrĩria arĩmi mũno nĩ ũndũ wa mĩthondekere na ndawa. Aya kaũndũ kau kangĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ũgũmĩire Mount Kenya nĩ mĩrimũ wa cukari. Maugĩte atĩ mathĩna ma nda, thakame hamwe na cukari nĩ ikoretwo ikĩrehwo nĩ irio iria ciĩna ndawa na igathũkia mĩĩrĩ ya andũ. Nimenyete kũhanda kĩndũ ta gĩkwa na kũmenya kinya gũkĩenja, kuma gũkĩenja gũgĩcokia thito o hamwe na gũkĩrĩa. Reke njuge nĩ ngenete mũno na makĩria nĩ tondũ wa mũtaaramu ũcio okire agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ nyeni na irio cia ũndũire cia Ũgĩkũyũ. Na nĩguo kũhũrana na thĩna wa arĩmi nĩ mahetwo mathomo ma gũcokereria ũhandi wa irio cia tene na iria irahandwo matakũhũthĩra bataraitha oro hamwe na ndawa. Tondũ arĩmi nĩmo matũrĩmagĩra irio na nĩmo marĩmagĩra iria nyingĩ mũno ithoko. Na to ũguo arĩmi aya onamo mena mathĩna ma mĩrimũ tondũ nĩmo ona gwoka ũboro wa ndawa cia kũbubĩra, ndawa nĩmo mabubagĩra. Kwoguo makagucia ndawa ĩyo na ndawa ĩyo ĩkathiĩ ĩkamathũkia na ndawa ĩyo bado ĩkathiĩ ĩkathũkia tĩri. Arĩmi arĩa makoretwo mũbango-inĩ o magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo mĩĩrĩ-inĩ yao makiuga atĩ nĩ matũragia ndawa mĩhuko. Kuma ndambire gĩthomo gĩkĩ mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ ndeithĩkĩte mũno tondũ mbere ndambire kũmenyithio gũthondeka tĩri, menya gũthondeka tĩri, ngĩcoka ngĩonio ũrĩa ngathondekaga thumu wa kũrĩma irio icio tũracokia mũgũnda, ngĩcokia irio icio cia ũndũire mũgũnda. No kuma mahĩmbĩria irio cia ũndũire maũndũ nĩ macenjetie na magathio na mbere na gũcokwo nĩ hinya mĩĩrĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Atakiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gwaka nyũmba cia toro cia arutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri na thukuru mwerũ wa ũrigitani wa Mũkũrwe-inĩ. Mĩako ĩno ĩgĩtanywo kuongerera namba ya arutwo arĩa marathomera mathukuru maya na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Theuri wa Mbogo nĩ ũratarĩria ici. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũgerera kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri, nyũmba cia toro cia arutwo cia mũigana wa ciringi mirioni 500 ikĩrugũrio ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera namba ya arutwo na kũgacĩrithia mĩikarĩre yao. Etha ciana citũ iria cithomaga cikiuma kũndũ kũraihu cihote gũkuhĩrĩria cikahota gũthoma kiumaga o haha hakuhĩ. Capacity ĩrĩa tũhetwo nĩ ya ciana 1,360. Project ĩno thirikari ĩheanĩte nuthu bilioni na nĩ ĩratarajio yoe kĩndũ mwaka mũgima ũkorwo project ĩno yarĩka na handover contractor handover kũrĩ cukuru. Waki wa nyũmba ici ũgĩtanywo gũthondeka mĩeke ya mawĩra mwene kandarathi agĩthingatwo kwe mawĩra mbeũ njĩthĩ kuma Nyeri. Nyeri irathomera gũkũ technicals nĩ marĩũkaga kwĩbundithia rĩrĩa marĩ gũkũ project ĩno ĩkĩenderea, andũ magoka internship. Quite a number of activities, that is one emanating from employment. Ningĩ nĩ tũkona activities cia recognition of prior learning. Nĩ tuonete andũ makoretwo mena skills no matirĩ na certification. Mwaka ũyũ ũrĩa ũkuoya ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩka ũkĩgathĩrĩrio nĩ arutwo arĩa maugĩte nĩ makũnyihirio gharama ya mũtũrĩre marĩ thukuru. Kuboresha usalama, tumekuwa na visa ambavyo wanafunzi wanakaa mbali, na katika hiyo harakati ya kutembea kuja shule wanafunzi wanapata changamoto, unapata wengine wanaibiwa, lakini mradi huu ukiwa hapa karibu na shule
usalama unaenda kukidhiri mali. Ikara guku nja ni turariha mbia nyingi na ria turikara guku cukuru turirihaga mbia nini. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Ngatho Theuri wa Mbogo, na riboti ya Theuri wa Mbogo nĩ ĩratũhe kanya ga kwa Mbogo ikiria twacokereria tukorwo tũgĩteng'era kũrĩa iharo-inĩ tũrore njamba cia mathako nacio ũrĩa ciregarĩka. Niĩ no nyende gũkũngũĩra mĩaka ĩno 10 ngiuga nĩ thengiũ mũno nĩ andũ arĩa macavaga irio iria tũndugaga gũkũ Inooro Newsroom. Twaruga irio na nĩcio news mbere harĩ anchors arĩa macavaga irio icio kũrĩ mwĩroreri. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ tiganĩo na tiganĩ image yao tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ, no nao arugi a irio ambao nĩ reporters na ngamacokeria ngatho mũno, na reporters acio othe nĩ makoragwo na timu ĩrĩa ĩthũrimaga mohoro, my editors. Thank you very much for what we've done for the last 10 years. Na ngacokeria ngatho mũno correspondents aitũ kũrĩa ground, nĩo matũmaga hĩndĩ ciothe mwĩrori ena kaũndũ nĩ ahotaga gũkinyĩra Thuku Kĩrĩnyaga, agakinyĩra Mbogo kũrĩa Nyeri, agakinyĩra Werũ Gatũndũ, agakinyĩra Mandi kũrĩa Mombatha. All our correspondents, thank you very much. Wĩra wa mkondo mũkĩruta na tũkinyĩre Angel, open this gate. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela, what happened? Huh? Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Gunyitio gani ori gemwiroreri na riri ni ikereka ria gatatu na ria muthia ya mohoro maitu ma Inoro miaraho riria tuko tukirora njamba cia mathako na ciuria cireka igarika na tukiambiriria ciigi mathako ni ati timu ya bururi ya acoceri wa maithikiri niyo cycling iranyita itemi macindano-ini ma gitaro kia Africa CSC 2025 irabikite mathako maya na kaguru koru ira mabũrũri-inĩ ma Eritrea, Rwanda na Mauritius ikiandikithia uhotani. Gikiro kia airetu the wa miaka 23 uraihu wa kilomita 14 Nesrin Houri wa Algeria ni warahotanire akihuthira ndagika 19 na sekondi 32. Mikazi Jazila wa Rwanda nake araiganira namba igiri guku araya Mona Lisa wa Eritrea akihota goga ya ruthuku ari namba 3. Ucoceri-ini wa uraihu wa kilomita 14 gikiro kia pros Ruseyang wa South Africa no rahotire goga ya dhahabu ihinda-ini ria ndagika 18 na sekondi 34. Mauritius nao maramatha uhotani mwena wa mbeu njithi ya arume. Timu ya bururi igitanya umuthi gukorwo nari ikimatha goga thutha wa maumirira matari mega muthenya wa ira. Sometimes quite tough. We've actually had a few discussions. I'm not sure what's harder to race at altitude or to race at sea level in humidity, because the heart rate does the same thing. Maybe a good thing I didn't have power out there, but yeah, I mean the roads are great, the crowds are great. It's tough, and yeah, I came here hoping for something more. So I can't say I'm disappointed, but because I gave it my best. So yeah, I can be satisfied with that, but of course I'll go and work hard. That gold medal. Timu cia bururi cia iritu na anake muthako wa taekwondo ithiete na mbere na kunora mayo macio mwena wa Kasarani ari mbere ya bitika cia thi. Ngucanio ici na iria ni cia mbere gutafanio gitaro-ini kia Africa na bururi-ini irarehe hamwe mabũrũri makiria ma 70 kuma kundu gutiganite. Timu cia bururi riu ikihiriria gwithagathaga niguo gutigirira ni meka wega thiini wa ngucanio ici irambiriria tariki 3 Dithemba nginyagia tariki 6. Coach Salma Wajira wa iritu ari na mwihoko munene na timu yake. Ni team tijoru uri arathi na mbere na nitwihaririirie muno. That's why urona twi haha athaki me ready for the competition. Athaki ni mehaririirie wega muno. Tukoretwo kumathondeka uhoro wa technique nigetha mathie game-ini magakorwo me sawa. Tondu technique andu maumite different kiravu, angi makauma Githumo, angi andu hothe thiini wa Kenya magoka magatukana riu nio turageria kumacokia andu hamwe nigetha magathaka mena tekiniki imwe nigetha ona akorira uramusekondi ukimwira uria gwika riria arathaka agakorwo agiguthikiriria. Rifoti ya mathako ni iratuhekanyaga gwikira gaturumo mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho mũthenya wa gatano. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ni ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 matemo-ini ma Inoro. Ni nani njĩtagwo Ikua wa Boci. Nĩ ngatho nĩ kũgĩa na wĩroreri mwega na ngatho